Athaki atumia ni meyumĩrĩtie na kuonania wendi wao wa muthako wa ndati na makĩria ma athaki 200 kuma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ maranyitirĩra itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ gĩa Afrika gũkũ Nairobi. Athaki arĩa maranĩirie na ceceni ya Kameme TV hingo ya mbĩtĩka ici nĩ morĩtie gũkorwo na mbĩtĩka makĩria cia nyarari nĩguo kuongerera namba ya airĩtu thĩinĩ wa muthako ũyũ. Viongozi wetu wa Tanzania bado hawana karibu na huu mchezo, lakini naamini kwa mheshimiwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa hivi ameshaona jinsi gani wanawake tunajitahidi na tunafanya vizuri. Japo tumekuwa washindi watatu kwa hapa nchi za Afrika Mashariki na Kati, naamini then baadaye huko tutakuwa vema, tutakuwa tuko vizuri. Right now I'm the African champion and we got a very good reception. Thank you so much Kenyans. You are good people. Mkiwa mtu anaweza hitaji kujifunza hii mchezo, mahali tuko hapa panaitwa Green City ama kwa kitambo panajulikana kama Others Place. Hiyo ndio jina ilikuwa ya kitambo. Ukikuja hapa kila siku huwezi kosa wachezaji wanacheza. Ũndũ ũngĩ anyitĩte thĩinĩ wa muthako ũyũ matongoretio nĩ Kenya Darts Association morĩtie thirikari gũthondeka makĩria horo cia muthako ũyũ gũkuruhania mĩbango-inĩ ya ministry ya mathako gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. No tũũrie thirikari tondũ rĩu tũreta kũrĩ na mwaka twatigia game nini mũno mwaka ũyũ. Mwaka ũngĩ tũkĩanjia matũcirie ũhoro wa amatumiri maria makorwo magagira athaki ta andũ arĩa angĩ nigetha matwekerere na kimwe na ithu tuhote ku federation ino to ni mũngĩmĩrora ina andũ aingĩ mũno ekuĩte tondũ thaa ici ũngĩrora nginya chatiri irathako ni kuma andũ 500 gũthiĩ na igũrũ. Mbĩtĩka ici cia Afrika ya irathĩro ciragucĩrĩirie makĩria ma athaki 500 kuma mabũrũri matatũ na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ kĩrahotirwo nĩ Kenya thutha wa gũtunyũkithia bũrũri wa Uganda arĩa mahotire mwaka mũhĩtũku. Kĩndũ kĩa mbere no nyambe njokerie mabũrũri marĩa manyitĩte itemi, especially East Africa Federation tondũ nĩo marateithĩrĩirie mũno kuorganize game ĩno. Uganda, Tanzania plus Rwanda andũ acio nĩ magenetie mũno tondũ makoretwo mena ũnyitanĩri mũnene mũno na mathiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Mabũrũri maya nĩ maiguithanĩirie gũtabania mbĩtĩka makĩria na nĩguo kũgucĩrĩria athaki anini, na Kenya ĩna mũbango wa gũtambia mbĩtĩka ici nginyagia mathukuru-inĩ kũmatha iheo makĩria. Kenya, I'm the team manager who led the team to become number 1, and the game was good. It was very competitive. We enjoyed it. Even the organizers were excellent. We thank them for all what they did. Kuringana na ũrĩa athakĩte game nĩ mĩaka rĩu ĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩka mazoezi o mũthenya rĩ nĩ ndeithĩtie na no nyende ĩndeithie ĩndware mbere ona no nyende iheithie nginya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.